Jehovah, Roshinurwa Mothe, we monane gai, Neto Aqua Bararia, Neto Agotogelia, Neto Aconania, Jehovah, Necomania Igorona, the one monane, Igorona, the Nuava Kerero Gai, Igorona, the Nuava Tora Bararetio, Neto Dogotirio Johanna Tower, Neto Agote, Neto Aqua Bararia, Neto Igagotirinaga Johanna Tower, Amokira Gadoshi. Toroshinurwa Mothe, Netodo Avega Notugiwa Kugai, Netodo Agoto Danawedo Magagania, Netodo Agoto Shiria Meshiria Madayo, Nuega Jehovah, Nuega Gai, Nukoreto Hamana Idu Modani, Netuaneta Hokaku Jehovah, Netuaneta Vegawaku Gai, Netuaneta Tugiwaku Magagania, Netogote Roshinurwa Mothe, Netoiganua Gereda Jehovah. No wagereira Roshinurwa Mothe, no wagereira gatagataine gaito Gai, no wagereira meshine ito Jehovah, no wagereira thina othe Gai, Roshinurwa Mothe, no wagereira Jehovah, nitwakwambararia gaturumeka Gai, nitwaigawe Gai na gutiri ungi tawe, ritwa riaku rikirite mothe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amukira gatho cito Gai, amukira gatho cito Jehovah, nigo twenda na wendo tari na githimi, nigo twenda na wendo wa magegania, nitwagutia Roshinurwa Mothe. We honor you, our Father, we exalt you Jehovah, nitondu wewe mwega, nitondu wewe mwega, nitondu wewe mwega. Hallelujah.
Hallelujah. We mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, Messie ineito, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, twakwa bararia, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, twakunenea, we mwega roshine rw'umuthi, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, twakwenyiheria, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu. Tutagutia rushini rwa muthi nitwaiga we mwega Ngai, ni thengio Baba, ni kahinda kau ga gukugoca Mwathani, ona tugithie na mbere na service ino Ngai, niwe twihokete na niwe twirigireire Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, thie na mbere na gutungatira ngoro citu, ni tondu mwihoko witu wi harwe rucini ruru, o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen, amen, amen. Horirai Jesu ituru he mugiikara. Amen. Amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimukenetio ni Ngai tondu wa gutwarahura. Ngai akumio. Bwana asifiwe. Gutwarahura ni kiama tondu aingi turakomanire nao matinarahuka. Aria angi mathi ICU no we Ngai nani ndiekite wega ni agutigeire ithenya. Ngai akumio na gwike maundu mega. Maritwa makwa njitagwo Paulini wa Mbui wa kiratu Jesu ni Mwathani thiini wa ngoro yakwa. Ni ndimwendete na ngamwira hakuhi nake Ngai na thiini wake Ngai niho ngwenda. Bwana asifiwe. Mahinda mane mangi mega na tondu ndinona ta mwahurira worship ruhi mihurire iringi tafadhali. Bwana asifiwe. Ngai akumio, thank you Ngai amwike maundu mega. Mahinda mane twakinya mangi maria Ngai ateithagia o mundu uria wina mwana tondu ena wira. Bwana asifiwe. Mahinda mane mega maria tuheanaga uria ungikorwo na wira kana na rwimbo kana no ndu angimiriria andu a Ngai no amere. Bwana asifiwe. Na ni ngwenda kwamba kumugeithia muthenya wa ira ni ndirari kuria UAB he mwanake wa mwari wa ithe witu witagwo Peter. Ndi akomete kuria thibitari na ni turari nake turathire kumwona na mami wao na Ngai ni areka maundu mega. Koguo muthi na mbere kumuhoera tondu mundu wothe ena thayo ekinde mwire mbeca ti nene ta mwiri. Bwana asifiwe. Koguo korwo Ngai akuhe mwiri mwega
ona utari na mbeca imakiria mutonga ya gitonga. Bwana asifiwe. Koguo Ngai amurathime, araturie tuoka tumugeithie. Ni mwageithika. Bwana asifiwe. Koguo muthi na mbere kumuhoera ekou, na ni mwega tondu ni turetikia ni mwega ekou. Ngai no muhakeke maundu mega, ni mahinda mega maya mundu aiguaga ati ni ekitwo wega ni Ngai. Ena undu angira Ngai, ena undu angirugamia he Ngai. Karibuni uria wina rwimbo, uria wina wira, karibuni sana. Karibuni nyumba ya Bwana. Riu akauti citu ni hindi irekirwo buku-ini ya muoyo. Bwana asifiwe. We ukire nyumba ya Ngai, akauti yaku ni gwikirwo thiini wa buku-ini ya muoyo. Bwana asifiwe. Koguo karibu. Thank you. Askairaini haria. Bwana asifiwe. Ni wega, karibu askairaini. Orai. Thank you nawe ni kumuria Ngai akurathime. Onake akigairwo ni ukugairwo. Uyu ni aragairwo ukigairwo. Bwana asifiwe. Thank you. Ona mukuha ni ndamuona nioka. Thank you. Karibu mukuha. Yagwike wega guka ni kiama. Karibu askairaini. Oigire maundu ni maingi awanye matari
Amen. Thank you. Horera Skyline. Thank you. Ndiũ kana nĩ tũrĩ na mũgeni ũmũthĩ ũkĩte gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ na mũgeni? Thank you. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ tũkĩne wa mũkuha tũgeithie. Amen. Amen. Mũhũrĩre iruga. Thank you. Nĩ harĩ na mũndũ ũngĩ ũkũigua no ainĩre Ngai, no arũgame ainĩre Ngai tondũ Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndaheo chance yo nĩ wa Skyline. Nĩ anengereria kamero na nĩ ngũgatha Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ atiraria kau. It's an old school song. Nĩ rwĩmbo rwa tene. Andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ mekũririkana. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone wega maũndũ ma thĩ nĩ magũthira nawe ndũtarĩ ũguo nĩwe Mwathani werire Samueli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha hĩndĩ ya ikeno na ya mathĩna nĩndĩgũkumagia rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ ũrokĩgocagwo nĩwe Mwathani werire Samueli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Gũkinyia hau nĩ mũrathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Mũhũrĩre iruga nĩ wega na morini. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũraigua ena ũndũ angĩra Ngai. Ndĩrenda kũmwĩra atĩ gũkũ nĩkuo twandĩkagĩrwo marĩtwa matu-inĩ. We ũkaga hiũ weka atĩa? Ũkũigua kiugo ndũrĩ kĩndũ ũngĩra Ngai ndũngĩmũinĩra. Bwana asifiwe. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Kahinda gaka ona nĩ ngũigua kwenda kũina nĩgetha njoke heithe ũrĩa wĩ hau Macharia kana ithe wa Shiro oke oe mũhothi.
ndatũraga na thĩna ĩrĩa itoĩ Mwathani tondũ niĩ nĩ ndagĩte ũhurũko thĩ ĩno. Nake Mwathani wakwa tondũ wa tha ciake nyingĩ akĩnjiguĩra tha. Mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa nĩ ahurũkirie. Kwarĩ na thĩna mũingĩ nderagwo ndingĩtoria niĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Amwe maheire thikũ, angĩ makĩhe ciumia, angĩ makĩhe mĩeri, na ũmũthĩ ũyũ no ndĩraina Mwathani agocwo. Mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa niĩ nĩ ahurũkirie. Mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa niĩ nĩ ahurũkirie. Kũrumwo na gũcambio na kũigĩrĩrwo igenyo macio mothe nĩ tũhũ matiragiria thiĩ. Mwathani witũ arumirwo na kĩambo mũtĩ igũrũ na kĩũmĩrĩria. Mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa nĩ ahurũkirie. Mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa niĩ nĩ ahurũkirie. Bwana asifiwe. Mahinda maya nguona nĩ mega marĩa twĩtagio mĩhothi gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai amũrathime. Ndiũĩ nĩ ũretia kana ithe wacio kana nĩ macaria, karibuni. Tucokeria ngatho. Ngai witũ nĩ tũrakena tũgũcokeria ngatho rũciinĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ mothe ũtwĩkĩte, nĩ ũtũgitĩrĩte mogwati mothe tũngĩcemanĩtie namo kiumia kĩu gĩthirĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ watũtigĩria mweke nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ tũcokia ngatho. Ona arĩa me thibitarĩ tũramarikana nĩgetha meke wega nao. Ngai witũ marute kũu nĩgetha mahote gũtungatĩra mahinda maya. Twĩtĩkĩtie maũndũ mothe nĩ ũgwĩka nĩ ũndũ wa tha ciaku. Kĩrĩa twahotha kĩrĩa tũtoima nakĩo ririkane gũtuongera gũtũrathima na njĩra ciothe ũkuona ciagĩrĩire. Na no rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani twana twĩtĩkie. Thengio nĩ tondũ wa mahinda mau, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrutĩra Ngai wa muoyo amũrathime na harĩa icio cioima ongerere ingĩ. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ egũtũma ũtobrai at least twarutĩra Ngai onake nĩ atwĩkaga maũndũ mega. Thengio nĩ tondũ wa mahinda mau. Nguga tũrũgame nĩgetha ndungata Ngai ĩrĩa ĩroka kwĩra Ngai ũndũ nĩgetha akĩgĩa na kahinda. Rũgamai nĩgetha tũmũkaribishe. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesũ nake kuga njũ tũgake na mũno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Bwana asifiwe. Mũthĩ tũrareherwo kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe.
Karibu. Amen, amen, amen. Amen. Mwathani akũrathime nyina wa Shiro nĩ ũndũ wa gũtũtungatĩra rũcinĩ rũrũ. Rũcinĩ rũrũ ndĩ mwega na Ngai nĩ anyenda na arĩa matanjũĩ. Ndĩtagwo Pastor Alice Gathogo na nĩ nyenda Jesu na nĩ anyendete. Amen. Na nĩ ndakena kũmuona inyuothe. Amba ũgeithie neighbor yaku ũmwĩre Happy New Year. Mere Happy New Year. Yes, Happy New Year. Kuma kũrĩ niĩ igereire mũrata waku nĩ mwaka mwerũ, mwaka mwega na mwaka wa irathimo. Amen. Amen, amen. Happy New Year. It's good to see you all. Wa kerĩ, hangĩkorwo hena mũndũ no mũikare thĩ. Hangĩkorwo hena mũndũ mũrwaru, he mũndũ kĩara gĩkĩ na kĩara gĩkĩ, ndiĩ kana me online, kĩara gĩkĩ kana kĩara gĩkĩ, ũraigua tarĩ thitima ĩroka ĩkagera ũguo, like electric on your hand. And then he mũndũ magũrũ make maratura. He mũndũ magũrũ make maratura. Na wa mũico nĩ anjũkĩra haha na njĩra nĩ Miss Nelly. Pastor Florence uka. Mũndũ ũcio ũraturwo nĩ guoko haha. Guoko ũraigua like electricity is going through your body. It's electrifying your body. Na magũrũ, he mũndũ ũngĩ ũraturwo magũrũ wakinyithia thĩ ũguo kuma na thĩ. Thank you. Kanitha wa Ngai rũgamai mu stretch moko manyu tondũ Ngai arĩ muoyo na wĩra ũrĩa arutire mũtharaba-inĩ no araruta ũmũthĩ ũyũ. Jesu ũrĩa warĩ kuo ira nowe wĩ kuo ũmũthĩ na nowe ũgakorwo kuo rũciũ. That is our hope. Ũcio nĩguo mwĩhoko witũ. Na nĩkĩo tũrambararia moko maitũ tũkanyitanĩra na ndungata cia Ngai haha. Nĩ ngũbatara mama Wanyeki ũkorũgame haha. Jacinta ũkorũgame thutha wa Nelly. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ciaku rũcinĩ rũrũ Ngai. We nĩ ũkuonete na nĩ nguonete guoko gwaku gũkĩmaikũrũkĩra Ngai na ũkĩmahonia Jehova Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa nyina wa Esther. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Nelly. Let us cast out every works of darkness and every wicked spirit that is fashioned against their lives in the name of Jesus. Netwaria kuhonio kuria tuonirie rũcinĩ Ngai atĩ nĩ ũkũmahonia. Mwathani twagucokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa kĩratũ Ngai. Onake Ngai mwĩkũrũkĩre na hinya waku kuma mũtwe nginya magũrũ-inĩ Jehova Ngai. Rĩrĩa marĩkinyũkagia Jehova Ngai na rĩrĩa marĩhuhagia Jehova Ngai na rĩrĩa marĩhingũraga kanua kao Jehova Ngai, reke mĩhũmũ yaku ĩkoragwo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagucokeria ngatho na twakwambararia nĩ ũndũ wa wega waku. Ona arĩa maratwĩrorera online Jehova, angĩkorwo hena ũmwe Ngai ũragwĩtĩkia rũcinĩ rũrũ Ngai atĩ we no ũhote na no ũhote kũmũhatũra Ngai, nĩ twarũgama nao Jehova Ngai. Onao Ngai nĩ twamarĩria hinya waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao na igũrũ rĩa mĩĩrĩ yao, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Meria mata. Twarithia magũrũ. Ũnjĩre kana hena ruo. Nĩ kara. Kahana atĩa? Nĩ kũimba kaimbĩte. Aya.
inanyeti igirira moko hau. Haya. Uraigua atia? Ngai maguru Mwathani ni twagucokeria ngatho. Ni twanina nganja o yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tuwe ati uhonio ni witũ thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kara kanyina wa Esther ndakarĩria o thaa ici gacoke into form in the name of Jesus. Nayo Ngai iyo iguru ria Neri ni ndamikaja. I rebuke you out in the name of Jesus. Na magoro manyina wa Shiro Ngai ni ndamarĩria hinya, ni ndamarĩria kuriuka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tweheria nganja ni twetikania nawe Ngai. In the name of Jesus. Amen. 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 Urukai. Amen. God bless you. Amukira igatho kuma kana ngeithi, gatho na ngeithi kuma kuri Apostle Jacob AJCC Tacoma in Washington, Seattle, na nimonete Ngai thiini wa tauni iyo ira niarahunjagiria yuthi na ciana 14 ciretikira Ngai rita ria mbere na 4 ciretikira gucokerera Ngai. Amen. Amen. Turacokeria Ngai ngatho ni undu wanyu inyuothe tondu ni inyu muhotithagia wira uyu urutike. Amen. Ni inyu mutunyitagirira, ni inyu mutuhoyagira, ni inyu mutuheaga mugate to do this, to do kiria Ngai atwitire twike, tugeka tutekuigwa ta tugucoka thoko-ini. Amen. Tugeka tutekuigwa tucoke thoko-ini. And that is a blessing, not just for us, but even for you. Amen. Amen. Nidagweta thoko tondu kaingi riria ndacemania na andu ni mendete kunjuria iwe wikaga atia muturire waku niki wikaga niki wikaga ngamba ngerora ngecuria na kuu thiini ngoma kanjira abo mere profession yaku abo wanjiririe na qualification ciaku nigetha metikire. No riu ningite na hinya no camba wa kuga ati wira wakwa ni gutungatira Ngai. Amen. Na gutungatira nyumba yakwa. Amen. Amen. Na ni ndirakena tondu hau tene diari no camba wa kuga that this is an honorable task Ngai ahete. Njukage gutungatira Ngai mbere ya andu na mbere yake. Amen. So ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wanyu na ni undu ona wa gutungata athinjiria Ngai aria ange meguku, a Pastor Isiche, a Pastor Yeko, a Chaplain Mary, ni mumekete wega na mwendere o uguo. Mutikariganirwo kahua, mutikariganirwo cai, mutikariganirwo soda wacemania nao. Amen. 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 God is faithful. Umuthi ngwendaga twariririe thigũkũ ĩrĩa ĩrahĩtũkire. Tura celebrate Easter na angĩ arĩa makũrĩte thĩinĩ wa kĩroho mũno nĩ macemanirie na niĩ Sunday makĩnjĩra atĩrĩrĩ, Pastor, it is not Easter. Akĩnjĩra it is Resurrection Sunday. Tondũ tũmenyerete happy Easter. No ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra ũmũthĩ kĩroko. It is interesting nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa tũkĩte, maũndũ gũkũ mathiaga ihenya ihenya. Tumaga kuma thigũkũ ĩno tũgathiĩ ĩngĩ, ona ĩno ĩtarĩ rarĩkĩrĩra makaruta indo thitoo-inĩ na makanjĩria gũkwenderia cia holiday ĩno ĩroka. Tũkĩrĩkĩrĩria Valentine nĩ mekĩrĩte cia St. Patrick. Tũkiuma St. Patrick nĩ mekĩrĩte cia Easter. Tũkiuma Easter nĩ manjĩte gwĩka cia Memorial Day na 4th of July. Amen.
Tokiuma hau ne majereria guthie ture bade. Tokiuma hau ne mathire Halloween. Tokiuma Halloween ne mathire to Thanksgiving. Tokiuma hau ne mathire to Christmas. Matuko goko mathiaga ihenya muno. No odomwe gwenda twariririo umuthi. Todo last Sunday ni twerirwo Jesu ni ariukire. Ni ariukire. Na uma wake wa kuriuka weha. Tuthie kahora. Kindi mutware kahora todo nitutengeretio. Na ni njui tutiagire mahinda ma guikara thi na gwiciria na kwiyororia ngoro na kuga na mai. Ni mamundu ni ariukire. Mundu uyu no atuire muoyo. Mundu uyu ni ndimui. Tucoke haria turari last Sunday. Jesu aciarirwo ni Mariamu na Josefu. Agiuka guku thi, agiikara tanie nawe miaka mingi. Agicoka akianjiriria kuruta wira wake uria Ngai amwitite. Akiguuririo kuri andu. Na andu acio ni nie tawe. Akiguuririo kurio. Akimonia we na Ngai uria mahana. Mundu ucio agicoka akiambwo na akiuragwo na agikua na make sure ni mekira kihiga kinene atangiahotire gukiruta kana arata ake moke magerie kumuruta utuku. Mundu ucio wahingiriirio hau kaburi-ini na akigirwo kihiga. Mundu ucio ni ariukire thiku ya gatatu na akionekana na akihunjia na ange makwite makiriuka nao na makionekana magitembea kuu tauni na agithie na akiaria na disciples ciake. Jesu uyu ni ariukire na andu aingi ni maruagirira muno uma wa ati Jesu ni ariukire. Na hau niho menda gutindikiriria ati Jesu ndariukire. Todo andu aria angi othe they worship gutiri onomwe wao wanariuka. Koguo andu ni mendaga kurua muno no horo wa Jesu kuriuka. Koguo no kiona makimuhe bani iraciara matumbi ni kugeria marageria kweheria meciria manyu kuma haria uma uri. Makihe ciana cianyu matumbi na bani marageria kumeheria nigetha mauge thigũkũ ĩno no ya kũrĩa theremende, thigũkũ ĩno no ya korogota matumbi, thigũkũ ĩno no ya gũthiĩ kũgũra nguo cia pink na green na yellow. Tondu nduka ciothe cicenjagia marangi all of a sudden. Makarehe thuti cia pink, cia blue, light blue, magacenjia everything. Waingira nduka, it is just colorful. But marenda tu gukweheria kuma na uma uria wahanikire. No Jesu ni ariukire. Na ariukai hau niho ndirenda twanjiririe. Tondu hena hinya wa kuriukio kwa Jesu Kristo, the power of resurrection. Hena hinya thiini wa kuriukio kwa Jesu Kristo. Na Paul erire kanitha wa Corinthians, Korintho, akimera atiriri, au ehindi wa Filipi, akimera nidirenda kumumenya na kumenya hinya wa kuriukio gwake. Nidirenda kumenya mundu uyu na nidirenda kumenya hinya wa kuriukio gwake. Todo ite kumenya mundu uyu na ite kumenya hinya wa kuriukio gwake, I will be living a very miserable life. I will be living a very
powerless life. Todo hinya ũcio ndiũĩ, na hinya ũcio ndingĩũrutithia wĩra, na hinya ũcio wĩho na nĩ wĩrĩrĩirwo. It's the truth. Na angĩ makauga nĩ ndĩrona angĩ mena hinya, no niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩekĩkire. Hinya wakwa wĩha. Ndienda twanjĩrie na thimo. Thimo 21, Proverbs 21:16. Thimo 21:16. Na Gathogo nĩ yugaga wega, no ũmũthĩ gwĩciria kamera citũ nĩ ciraruta wĩra. Citiraruta wĩra. Nĩ tũrathondeka nyũmba ĩno, koguo pardon our progress. Amen. Thimo 21:16. Yugaga atĩrĩrĩ na Gathogo. A man who deviates or moves away from the path of understanding rests in the assembly of the dead. Mũndũ na Gĩkũyũ, mũndũ ũtarũmagĩrĩra mĩthiĩre ya ũũgĩ, marĩkĩrĩrio make nĩ gĩkuũ, no gĩkuũ. Wa mbere, mũndũ ũtarũmagĩrĩra ũtaari wa Ngai, mũndũ ũcio arĩkagĩrĩria gĩkuũ, or he rests in the assembly of the dead. Nĩ kũrĩ gĩikaro kĩa andũ akuũ. Na ũndũ ũrĩa interesting nĩ atĩ andũ akuũ matiaragia. Nĩ tũĩ ũguo, that mũndũ mũkuũ ndangĩkwarĩria kana mũtingĩiguithania. No nĩ kũrĩ andũ maikaraga ciikaro cia andũ akuũ, the assembly kana ndundu cia andũ akuũ. Andũ aya mahingũra kanua, maũndũ marĩa mothe maugaga makoragwo ma gĩkuũ. Maũndũ mao makoragwo ma kũhoteka. Maũndũ mao makoragwo maũndũ ma nduma. Nĩ kũrĩ ciikaro cia andũ akuũ. Andũ aya matikoragwo na the reality that Ngai nĩariũkire. Koguo rĩrĩa wamakora thĩ ĩno, mathiaga ta andũ a thĩ ĩno, na andũ a thĩ ĩno nĩ andũ akuũ. Nĩkĩo Jesũ okire agĩtũkwĩrĩra nĩgetha hakorwo na ũtiganu wa andũ akuũ na andũ marĩ muoyo. Atumia arĩa mokire kĩroko kũrora Jesũ, merirwo do not be alarmed. Tigai kũrĩra, mũndũ ũrĩa mũramwetha haha ndarĩ gũkũ. Watho wa mbere arĩũka augire tigai kũrĩra. Ĩra neighbor waku, tiga kũrĩra. Tiga kũrĩra. Jesũ nĩ mũriũku. Jesũ nĩ mũriũku. Tiga kũrĩra. Uma company ya andũ arĩa marĩraga. Uma company ya andũ arĩa marĩraga. Tondũ Jesũ nĩariũkĩte. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Araika merire atumia arĩa mathire. Mamerire tigai kũrĩra. Do not be alarmed. Keep your calm. Makũhũrĩra thimũ. Nĩ mateng'eririo thibitarĩ. Woitũ gwĩka atĩa? No tũkũhũrĩra thimũ. Keep your calm. Tiga kũrĩra. Tiga kũrĩra. Keep your calm. Tondũ Ngai muoyo. Na Ngai ũrĩa warĩ kuo, nowe wĩ kuo, na nowe ũgakorwo kuo. First thing, angĩkorwo nama Jesũ nĩariũkire, you ought to keep your calm. Do not cry. Do not be alarmed. Tondũ Jesũ ndarĩ gĩkuũ-inĩ, nĩariũkĩte. Tũtirarega atĩ nĩ kũhĩire. But keep your calm. Keep your
Come, Gathogo. Kikuyu ni atia. Horera. Slow down. Jesu ni muriuku. Turenda kuona atiriri. Tondu ni twaigua mundu utarumagirira mithiire ya ugi. Mundu ucio ekoraga in the wrong place. Ekoraga kuri andu aria akuo. Koguo ni turenda kumenya niki ingika nigetha hote kwigiriria gukorwo ndundu-ini ya andu aria akuo. Niki ingika. Hosea 4. Tuthie Hosea 4. Ithathatu. Irauga atiriri. Hosea 4 ithathatu. Hosea 4:6. Andu akwa ni manangitwo ni undu matinjui. Andu akwa ni manangitwo ni andu a thino. Ni manangitwo ni ngoma. Ni manangitwo ni meciria. Andu akwa ni manangitwo ni maundu tondu matinjui. Tondu matioi ati ni ndariukire. Tondu matioi ati ndino hoti. Tondu matioi kuri undu wahanikire. Andu akwa ni manangitwo. Inyue athinjiri Ngai ni muregete kumenya ona ni kukararia urutani wakwa. Ni Ngai aratwariria. Na ni njui athomi ni muona hau yauga athinjiri Ngai. Koguo uga hau weruta hau. Uga ucio ni Pastor Alice. Ucio ni Pastor Florence. Ucio tinie. Asha tuthie Revelation 5. Tondu ariri he undu Ngai ekire. Revelation ni ki? Kuguuririo, kuhinguririo maundu, kuheo hitho. Amen. Kuguuririo 5:10. Irauga atiriri. Ni umatwite. Nirauga ni utwite. Irauga atia? Ni umatwite. Ni mundu omwe kana ni aingi? Aya, good. Ni umatwite ki? Athamaki. Ni umatwite ki? Athamaki agutungatagira Ngai ta athinjiri ki? Ngai. Na ni mari athanaga guku thi. Amen. Tushoke 9. Twathoma 10, tushoke 9. Magishoka makeina rwimbo rweru makiuga atiri we niwe wagereire kuoya ibuku riu ria gikunjo uritumure ndumo ciario ni tondu we ni woragirwo ningi na andu na undu wa thakame yaku ya igongona ugi kurira Ngai ugikurira andu Ngai. Okay? Kuma mahigaine mihigaine itiwo. Yeah? Mihirigaine na ni ndari gukuthoma 100 ni akwa. Mihirigaine yothe kuma irokaine ciothe ati we ni wariukirio ugicoka ukiguciriria andu othe kuma Kenya, kuma Kiambu, kuma Nyeri, kuma Thika, andu acio othe ukimoya na magigia na witikio thiini waku. Na tondu ni magiire na witikio ukimatua athamaki no ukimatua athinjiri Ngai. Koguo we ira neighbor yaku, koguo we witikitie Jesu ni ohetwo wira wa guthamaka na gukorwo muthinjiri Ngai. Koguo ni twetikirania
to Pastor Alice vasi ya Hosea irakwariria we ati we witikiretie uhoro wa Ngai ni utetwo muthinjiri Ngai mawira mere twaheirwo Jesu ariuka no urandika uria kwahandikire itiguo wa mbere tugire o relax Jesu ni muriuku wa keri we muhewira ila neighbor yaku we muhewira fanya kazi ule wedete kuga no kuhaso haha niho to kuhaso haha no to kuga ni turamatha ati ni turamatha ni twititwo guthamaka na ni twititwo gukorwa thinjiri Ngai that we have been called to be priests and kings. Riu todo ithwe tokete kuma irokari ya Gentiles, okay? Totiari etikire thini wa kuingira into the promise of Christ. No niondo a Israel a Jews ni maregire Jesu, nie nawe tukiheo handu. Tukiro onawe no weingire. Riu todo ne tumete kouwe. Na ne tumete kodo gwetagwo Kiambu na tukauma kodo gwetagwo Nyeri na tukauma kodo gwetagwo Rift Valley tukauma kodo gwetagwo Kisumu tukauma kodo kona na konai kwi maundu tutari twamenya wega uria nyumba eno ya Jesu Kristo na Ngai uria ruta wira hende ya tene watu wo muthamaki ucokarithia mathani ni Deuteronomy 17 wagia kahinda ni kuri maundu athamaki mahe meragwo meke maheagwo wira ta Alawi ta thinjiri Ngai mawira macio mahanago mari moe karamu na moe karatathi macoke mandike mawatho maria mothe Ngai aheanite with your own handwriting na guoko gwaku wandike mawatho mothe iyo yari requirement ya muthamaki waigerio wa afishi no muhaka ugiekire oguo agicoka Ngai akemahe mawatho akimereria mukagia na thamaki mugeko na mwekio agicoka akiheana mawatho kuri athamaki akiuga tondu ni watwika muthamaki tondu ni wa cagurwo ni andu utwike haria nie igiari ni ndirenda wikagio akimera mutikoya atumia ingi haleluya akimera atia mutikoyage atumia aingi tondu atumia acio nimekweheria ngoro cianyu kumania na nie okay agicoka akimera atiriri mutigathie gwetha mbarathi uria ni mba yaku we ni uthia gwetha mbarathi uthia gwetha uteithio kondo kungi tondu ni merirwo ndugathia gwetha ki mbarathi njuzagiriria nie muthamaki waku magicoka makirwo atiriri mutikongerere dola nyingi aya mutikongerere dhahabu na mutikongerere ki au atire mundu kuga amen todo aigire atiriri mbeca icio nacio ni cigukweheria ki kuma kuri Ngai koguo uria ugwetikia ni ekwenda kuongererwo dhahabu na silver wina bara ya kurua ira neighbor yaku if you want to be a millionaire you have a battle to fight todo adu aria me millionaires they fight day and night to choose God. Amen. They fight day and night to choose God. Agikorwo ni uramenya njira yaku ni agukorwo na fedha ajireria kuhoya umuthi amen haya ajireria kuhoya tondu mbeca icio no citume wage kuruta wira ria Ngai arakwira urute na ndimwira
ati mbeca icio no citume wage kuruta wira uria Ngai arakwira urute. Koguo anjiriria kuhoya muthi na nindi arata mari billionaires. Na kindu kimwe kingenagia ati andu acio no makore thiku 7 kanitha-ini ndie ndirakuona guku, ndie ndirakuona we ugutwika billionaire, ndire ndirakuona guku ukimatha Ngai. Tondu angikorwo ndungihota kumumatha thaa ici ndukahota hindi iyo. And I'm a witness, ndukahota. Wanjiririe ki umuthi utari urakinya hari urarora. Makirwo atiriri mweka uu ni mukahota gutungata miaka mingi. Ni mukahota gwika atia gutungata miaka mingi. Amen. So mwaga gwika uu mutigatungata miaka mingi. Na nijikarite haha na tukari ohoro wa mathabu ma Ngai na mathabu ma thi no. That's for another day. Ate mathabu ma thi no ni very different na mathabu ma Ngai. Mwathani no ajoyo muthi na mugambo wakwa uture thiini wa thi no. For me, I have already gathered 1,000 years. I don't know about you. Ni umuthi yo doyo guo mutikarire tondu ni ngaturo guku ngithamaka miaka 1000 ndiminyitiire uu miaka 1000 ona ngoma ngenduta na mwiri uyu ni ndihandite. Amen. Ira ni bayaku wihande kuguuririo 5 Johana ajagiria na kurira akauga ni ndirarira tondu ni ndirona ibuku ria gikunjo na hatiari mundu wa kurihingura. Jesu akua abuo ariuka ni ahotire kuhingura mafuku maikunjo. Ni kuri mafuku mahingitwo rere tweriro riari na ndumo 7 7 seals that could not be broken. Not one. Igoro kana goko thi kana na koria rungu. Amen. Gotire mundu wonekanire igoro goko thi na koria rungu. No Jesu gaturume ka Ngai nikonekanire na gethie gakihingura ki ibuku ria ikunjo. Koguo riria turahoya ririkanagia Jesu tondu kwi maundu mohetwo, kwi maundu mahingitwo. That is a witness that ni kuri maundu mahingitwo concerning your family, concerning your life, concerning your companies, concerning everything. There are things that have been sealed and you need Jesus Christ. And ikyo ari ukire nigetha athie aikare hau next to God arorage akona ibuku riria rihingitwo na kiroho mutheru agakwira hena kindu kihingithitio thie ukihingure kuria thi. Athinjiri ya Ngai maruta wira towards God. Amen. Amagateka athamaki guku thi no muhaka unyitire ki wabici cieri haya wina wira itiguo wina wira wundu uria ungi wahanikire Ngai ni atuheire wathani. Efeso 1 19 ndimiendete muno. Efeso 1:19 ona mumenye ni hinya munene atia uraruta wira thiini witu ithwe twitikitie. Hinya uyu uraruta wira thiini witu ni hinya munene oria ahuthirire hindi ria ariukire Kristo kuma kuri andu aria kuo akimwiga mwena-ini wake wa urio o ku iguru.
na hege nyendete Roma 8:11 yugaga angikorwo roho uria wariukirie Jesu no guo roho uria wi thiini witu hihi hinya ucio no uremwo kuriukia mirino itu no uremwo angikorwo ni wariukirie Jesu Kristo no uremwo kuriukia ngoro yaku no uremwo kuriukia meciria maku no uremwo kuriukia maguru maku hinya ucio no uremwo ucio wahingurire andu aria mari akuo makiriuka na makionekana angikorwo hinya ucio noguo uri thiini waku riria wetikirie Jesu Kristo no uremwo gukuriukia no uremwo ndungiremwo kuriuka kwa Jesu Kristo ni gwatuheire wathani kana in English tugaga dominion over things 21 irauga monene mothe mohoti mothe mahinya mothe ona wathani wothe riu nie nje tutirie ingi thiini wa kategori ino no ne ngoragwo ne witches kana andu mendete gukas kuhe andu ki itagwate irumi kuri andu mendete oguo no Jesu uria wi thiini wakwa ahete hinya iguru ria mathani mothe iguru ria tonua tuothe iguru ria meciria mothe iguru ria maundu mothe Jesu aheire hinya ucio kwa hivyo mimi sibabaiki ukinitoa ninaenda wapi mbinguni I am not losing and I've already acquired my what 1,000 years shaitani ushindwe kabisa ogo kakomakia ateni ukoduta ushindwe kabisa tutaona nani atatoa mwingine ni tuhetu wathani ya kana ni uhetu ritwa ati Jesu ni aheirwo ritwa iguru ria maritwa mothe amen haleluya ndathi gaikaro-ini kia Ruto hana makeria ya Ruto ndukangora ngietha mbica na Ruto ndukangora tondu nie kwe mundu uranyita tondu Jesu ni ahete ke hinya amen na nethiaga nao na nedirethiaga nao anene no ne joy Ngai uria wi thiini wakwa ni munene gukira uria wi thiini wao unless they know Christ then they have become my brethren amen na ngikoro wi thiini wa nyumba ino kirathimo kiria tuhetwo ni ati ni turiceraga na andu anene amen na ne kuri protocol ya andu anene amen kuri protocol ni kuri maundu matekagwo riria wathie kuona president amen kuri maundu matekagwo na ndukane kore tondu wi muthamaki ririkana wi muthamaki usitishwe wewe ni a king wewe ni mfalme usitishwe behave like them uge uria ngukuhe umuthi thi uthome Kings athamaki 1 na 2 2 books ucoke uthome Judges tondu Kings nio mathanaga kuri kundu handu muthamaki athire bara agicenjania nguo na mundu ungi nigetha ehithe bara yacanga muno mundu no ahurire mbu akiuga woi no mokire kunjoraga muthamaki ndahuraga mbu oremwe nducikimenya makiuga ti muthamaki murorei kuria kungi mwethei
mundu ari gatagati-ini ka andu ehithanitie na makimunyita na makimuraga. Athamaki, they keep their calm. They are not alarmed. Hiyo niyo protocol ya athamaki. Ndukahure mbu. Nimekumenya. Okwendo wemenye wega. Na ni maundu maingi mahanikire Jesu ariuka. Kendekeririe na igihaha muturire waku ni wacenjirio. Ni undu wa Jesu kuriuka muturire waku ni wacenjirio. Tuthie Akorintho 1:15. Akorintho 1:15 42. Aya, ndina Biblia haha nene muno. Na tondu Roho Mutheru ni andwara hau. Akorintho 1:15. 42. 1 Corinthians 15:42. Okay. Nakuo kuriuka kwa andu aria akuo noguo gutari. Keiba kihardagwo kirigia gufutha. Gigacoka kuriukio gitari gia gufutha. Amen. Keiba gikagatia. Kihardagwo kirigia gukua. Corruptible. No, igacoka gikarika atia. Ikariukio gigatuika incorruptible. Uguo niguo kuhanikaga. Riria hinya uria wariukirie Jesu Kristo woka thiini waku. Tutuika wa gufutha. Tutuika wa gwika atia. Akuriuka. Umaga kuri ndundu cia andu aria ki. Akuo ugatuika wa gwika atia. Ugatuika incorruptible. Yeah? Okay. 44. Rogwena nena. Kihandagwo kiri kia mwiri uyu wa nduire. Okay? Gigacoka kuriukio gituike mwiri wa kiroho. Hau niho ndirenda kunyitirira muno. Ati kihandagwo ki mundu wa nduire, natural body. Gigacoka gigatuika a spiritual body. Nyodo Jesu ni ariukire. You cease to be a natural man. You have begun to be a spiritual man. Na his statement nyedaga kwira andu muno ngamera atiri maundu mothe ni very spiritual. Whether you like it or not. Maundu mothe, they are very spiritual. Na bara iria turarua, kana iria murarua, they are very spiritual. Ndugeciria tondu niwokira maguru matirathie. It's just your body failing. Ndugeciria uguo. Thuthuria Ngai. Umurie maguru maya niki. Kiara giki niki. Mwiri uyu niki. Kanua gaka niki. Maitho maya niki. Because it's very spiritual. Everything, whether we like it or not. Hena utheri na hena aduma. Hethe ya utheri na hethe ya aduma. Iraruirira maundu maria marekika thiini wa miturire itu. Na Bishop urari guko ni aroigire ni wega gutaranagia maundu kana guikaraga na kurora haha ni hatia kurathie. Family no itu niki twakinya handu biashara twajiriria icigathira twajiriria wira ugathira no ithu twiragwo inukai wira ni wathira. Kana ithu turutithagio wira muno
tondu wahota gukora na mundu ngi aikarite giikaro kiria wiikarite kambuni iri uraruta wira we arauga very comfortable dikana ni muri mwathi Google reviews mundu akauga this is the best company to work for ungi akauga this is the worst company to work for ukarigwa atiriri ni iri kumaraririria tondu mwero na nduma no ngiaro no theri he umurahinyiririo na he ungi ura enjoy kwe maundu me wira-ini maundu very spiritual and you need to attack them in the spiritual manner na nikio Jesu ariukire akioywo agithia agikario mwene-ini wa Ngai nigetha nie nawe we cease to be natural people now we start to be spiritual beings tuikaranage nake hari iguru tugacoka tugaikuruka geikaranaga nake hari gacoka ta mamabi amen tondu ndirenda mumenye wega muno amen ihinda ria mahota go shoot amen mahota kunjuraga Jesu akendehe na ki na mwiri uyu hithanitio kuu thiinie ni undu wa welfare yaku ira neighbor yaku hithanitio ni undu wa welfare yaku hithanitio ni undu wa welfare yaku Paulo erire kanitha akemera atiriri nie mutioi o muthenya jikorokagio kingero-ini taburi o muthenya jikorokagio kingero-ini taburi all day long as a sheep that is headed to be slaughtered ni undu wa kiria Ngai egite thiini wakwa ngoma ndagitikira koguo nikio ringi atumaga andu akamera thii mumwire yukasa thii numwire ni mukumuraga thii mumwire amen tondu na ndehithanitio guo gwi kundu thiaga andu makuga ai na ucio ti mamabi ucio ni mundu ungi koguo umenye hinya uria wigitwo thiini waku na nikio kiugo kage kiruga you are an ambassador amen ni mundu muhithanie ni gwenda kumenya mundu uyu ndie kana we ni urenda kumumenya na nikio ngoro yakwa yendete guka haha handu hakirite nigetha ndimumenye wega kio ngoro yakwa yendete guka na kuhoya rukwi rwimbo twinire tuga atiri ni ndiragoca ni ndiroya maguru na iguru we umenye no nguonaga ndika ni uroya maguru na iguru no ne nguhagira tondu ndioi kana ni uwi uyu urarugira no uyu urarugira niki ekire niki ungi ukuona maguru make maruga makinyaga hau nongi ario hau umuthi ndinekira iratu iria cia iguru rimwe nenjikaraga hau mathani akanje we ruga uguo ruga uguo thakarite ni ngui na ni urahingica andu koguo rimwe ndutaga ki iratu ndikahingice ki mundu tondu Ngai uria ndirarugira kana Ngai uria ndirainira ni Ngai uri muoyo na nikio ndiramurugira nikio ndiraoya maguru na iguru ngamuru nikio ndiroya moko na iguru twero twoe moko na iguru nikio njoyaga moko na iguru tondu ni njui wira uria Jesu Kristo arikitie kuruta na hinya ucio uria wariukirie Jesu Kristo noguo weke thiini yakwa arahuka arahuka ukire aya kemoikarathi aya arahuka dona Kristina nyina wanyeki ni marahuka macoka muga haya andu ke maikarire thi haya andu a mwathani ni twarahuke ekei tukire rekei to seek this power inyoyo wariukirie Jesu Kristo andu ere kana atatu mangenyita uma wohoro uyu nyumba ino ndingikorwo the same amen andu ere kana atatu
magenyita undu uyu city eno ndingikorwo the same. They would be coming from north, south, and east and west to see the power of God. Arahuka ngoro, arahuka muture-ini waku. Umothe ni ndenda kunyitanira na andu grupu igiri. Mundu uria utoi Jesu Kristo woga kiria giothe woga Pastor Alice uti undu ndanyita ni kuga we tutire hamwe no hena mwihoko wa kuingira into the company of the army of God. Jamba cia Ngai umuthi uyu angikorwo wi gatagati-ini gaitu na ndumoi Ngai na ni uraigwa ni wohetwo na ni urenda na wendo munene kumumenya wega kahinda gaka ni gaku. Amen. Ndukage na thoni tondu wamugira thoni umuthi handu hagakinya agakwira nwanjiguire thoni koguo ndi gukwira tuhinge maitho. Amen. Ndikuga tuhinge maitho. Uyu ni wira waku na ituo riaku ria guka kuri Ngai. Amen. Mundu ngirenda kwaririo muthi ni mundu woyaine na Ngai nundu amumenyire wega. Ngai aranyonirie kana kanini gaikarite agithaka na iria reiteku thi. Koguo he mundu wamukeire Jesu Kristo. Amen. Na ndwanyitirwo guoko ni mundu. You are thrown into the wilderness to figure out your things. Wateirwo na kurori-ini ukirwo thie wimenyere mwathani uyu. Cokeria Ngai ngatho ati umuthi uyu ni hari mundu urenda gukunyita guoko. So he mundu wahonokire no ndanyitirwo guoko akionio njira akirwo family ino itu kumotho muthi ni watuika muthinjiri Ngai ni watuika muthamaki. Keep your calm. Wina wathani ni uhetwo ritwa ringi. You have another name. Kuri anake na iretu ndimoyaga ngamaiga nyumba yaku andimeraga atiriri ni ndakuhe ritwa ringi. Ni ndakuhe ki ritwa ringi. Now if you need anything come and tell me. I am here. Okay, hena mundu ucio. Hena mundu utanyitirwo guoko na akionio njira ya Ngai uri ehana. Hena mundu. This one is a part we say rededicating your life to Christ. I want to know you and I want to know the power of resurrection. It is a work in you. I want to know you. Wagatatu. Atire mundu. Umuthi niguo muthenya. Umuthi niguo muthenya wa gwitikirania na uhoro uyu wa Ngai. Wagatatu. Ndienda kwariria andu aria munyitete maundu na mahana gikuo. Wamarora mahana gukua. Hena family ihana tari gukua irakua. Hena wira uhana torakua. He mwiri uhana torakua. Physical body. Wathi kwi ndagitari magakwira we nduri na kahinda kanene. Uka. Wina biashara ina gikuo. Ndirekondo. Ndenda gukweherania na miario iri andu angi marauga. Especially truck drivers. Daria nao majiraga ni kwihite muno mam tuhoere. Ni kuhiuhite muno tuhoere. Na nigamera atiri angikorwo ni kuhiuhite ndugukigwa urugari. Aya. Angikorwo ni kuhiuhite ndugukigwa urugari. Nama urugari uri ugakorwo kwa shaitani. Inyo ni muikarete guku America and you know how summer gets really hot? Yeah? And you open the window when your AC get bad, it will be more than that. More than that. Na nikio tuogaga tukoga angikorwo nenda kumenya Ngai. No mumenye wega kahinda ni gaka.
kahinda nĩ karĩkũ gaka tondũ nĩ ũgetia tũmaĩ handũ ũgetia tũmaĩ. And you and I know when it's very hot, that glass of water with ice, Pastor Evans, that glass of water with ice, it means a lot. For our children, the popsicle, it means a lot. They will do anything. Umahe kafarafu kau. Aya, tuhige maitho. Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Ngai. Ndahoya kiugo kĩrĩa twarĩrĩria rũcinĩ rũrũ Ngai, umahe ũtaũku wa hinya ũrĩa wariũkirie Jesu Kristo. Naguo hinya ũyũ Ngai ũrokorwo ũkĩrutĩra wĩra mĩtũrĩre yao, mĩĩrĩ yao, biacara ciao, maũndũ marĩa mothe ũmekĩte moke meke gũkũ thĩ. Nĩ ndahoya Ngai atĩ andũ arothe marĩ haha ngwatanĩro ĩno rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ mekwanjĩrĩria gũgwĩtĩkia makĩria Ngai, na matirĩ ng'aũkaga kana kũng'aũrwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno, matirĩtangagwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno, nĩ marĩhotaga gũ-pause ngoro ciao na kwĩyũria atĩrĩ Ngai wĩha thĩinĩ wa ũndũ ũyũ Ngai. Nĩ ndahoya Jehova Ngai ũmahe a peace from the inside, ũmahe thayũ umanĩtie na kũu thĩinĩ, nĩgetha mahote kũrũgamia huho na maũndũ marĩa mangĩ mamathiũrũrũkĩire, mahote kũmakiria mahinya mothe, mahote gũkiria tũnua tuothe, mahote kũhotana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ ndamarathima na nyũmba ciao Ngai, makiumagara ũmũthĩ Ngai, nyũmba ciao nĩ ndathime, ciana ciao nĩ ndathime, mĩaka ĩrĩa ũmahete thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ mĩrathime, na mĩaka ĩrĩa wongereire nĩ mĩrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mahingũre maitho, arĩa matahingũkĩte mahingũre maitho Ngai, ũmahe ũmenyo wa hinya ũrĩa wariũkirie Jesu Kristo, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Na rĩu amen, amen. Abai mũikare thĩ no marĩkie kũrĩa online, no twehererie online. Amen. Ndĩrenda kuga